ira ni urahureire wina ndeto nyingi muno ndina kieha ngoro wena kieha ngoro ndi mumaku ukijuria kana ni ona ni ndimutumire ndioragia kana we nandikirwo ndumiriri ndirandikirwo tuku ndakiuga atiriri ye ndinona toro ndakiuga ngorie ndaigua nduri we nduri mwandikire kario ni njage kiumbirire horo urandikirwo ni undu wangi ndandikirwo irari ni undu turarena movie thenema iretagwo the hard targets na thenema ĩno ti ni muthondeki we niwe team master niĩ no team master ukareherwo gucokanĩrĩria nĩgetha mũikari anyite ũrĩa bũrũri ũraikara uria hunjia mahunjagia uhoro wa Ngai matiarĩ kuo no mahunjagia ukanyitithania vasi kuma Genesis Revelation ugacirehe gatuĩka story it's only funny today but one day ndakĩũria atĩrĩrĩ baba ndokĩra ha rĩu niĩ ndigĩkĩandĩkĩrwo ndũĩ niĩ ndinyua cai cai nĩ wa gathemba no njigua mũndũ akiuga atĩ WaKirumba na cai ũcio wake niĩ ndinyua cai niĩ njetereire therapist ndĩmũhũnge niĩ nĩ cai heagwo na niĩ ũcio nĩguo thondeka nĩguo ũndũragia nĩguo ũratũmire ũheo salary appraisal niĩ cai nĩguo nyuaga na ndirĩ ndathi kwa mũndũ o koguo ũrenda ni nyandĩkĩrwo ũyũ na nĩguo athekaga na tũmathara we nĩ arandĩkĩirwo gwĩciria ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ ithuothe mũndũ ena namba yake akwa nĩ ũke nĩmĩetereire nĩ nyenda mũndũ ũroka nĩgĩthiaga leta ndehera utanipata hapa nikiwa nimevaa dera bila kitu kingine ndani message ĩno rĩ ndĩrarĩ koĩ yakwa nona arĩa marĩtie nao thimũ-inĩ nĩangĩrerĩte na mũrekereria wa video ĩyo nĩo mangĩrera gũri ndagĩũkĩra ha ũmĩrĩrie ta rĩa gakima ga Spencer ndĩrera gakima ga Spencer nyomenda nyomienda njoke njeke sit-ups good morning leta unagĩra harĩa hekete atĩa unagĩra harĩa ũthũ runagĩra harĩa haũthũ mũndũ aronyondĩkĩra nginya hai kwenda ngeithi kwenda ngoma koguo ndũharogeria thimũ yakwa nginya ngeithi aya ndikwenda ngoma wikĩra ndĩranunga mbara I mean those days ona niĩ ngapu yakwa ndĩranjĩra ndiĩ andũ maranjũria takia na salamu ya mutu ya matakataka nĩ mũkũmenya